Makiria ma Arutwo 261 kaunti-inĩ ya Kwale ni magunĩkĩte na mweke wa kũrĩhĩrwo gĩthomo kĩao kĩa mĩaka 4 ni bengi ya Equity rungu rwa mũtaratara wa Wings to Fly. Kulie kwamba hii ni dhahabu ambayo wameweza kupata kwa sababu ni nafasi adimu, ni nafasi ya kipekee. Kwa hivyo wahakikishe fika shuleni waweze kufanya bidii, waweze kuwa na nidhamu. Akiaria thutha wa mũtaratara wa kũhe arutwo marũa ma gũcagũrwo, Gavana Salim Mvurya amorĩtie matikoe mĩeke ĩno na itherũ, akĩmahinyĩrĩria mathome na kĩo na kwaga kwĩingĩrania na ikundi iria citinagia kĩoneki kĩa mũrutwo. Because we have taken the very deserving students, but all those that applied are all needy and deserving. He has also agreed to sponsor them with a scholarship, with a county scholarship. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity mwena wa gĩcũa-inĩ Helen Njiro orĩtie arutwo aya matigaconoria aciari ao o ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wa Wings to Fly, akĩongerera atĩ arutwo 39,000 nĩ magunĩkĩte na mũbango ũyũ gũkinyĩria rĩu. Rĩta na ũtarĩrĩ nĩ rĩrutĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi, akĩũria arutwo mwena wa Narok gwĩkĩra gĩthomo nĩguo kwĩraihanĩria na ũndũire mũhetũke nĩ mahinda. Arĩtie arĩ mwena wa Narok ũheani-inĩ wa bursaries cia Wings to Fly. If you allow the hormones to manage, then you have lost it. Because the gift that God gave you of intelligence, you have failed to use it. And you are a man or a woman up to her own destruction. Mĩario yake ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria kaunti-inĩ ĩno makiuga nĩ meharĩirie kũhukia ũndũire ũrĩa ũtinagia thabarĩ ya gĩthomo ya mũrutwo mwena ũcio, gũkũ makĩũria arutwo merutanĩrie nĩguo bara ĩno ĩtoranio. Kama umepata scholarship ambayo inalipa kila kitu, iko kitu kingine imebaki. Is there anything you want? Hesabu ya nakala na umeambiwa you have only one agenda. Ujaenda huko kutafuta bwana ama mke. Jana nao someni kwanza mpaka umalize university ndio uje utafute pipi. I usually give myself as an example. Mimi nilikaa sana. I think bwana CEO, you must have watched. I got married just the other day. Arutwo 88 nĩo magunĩkĩte na mũbango wa kũrĩhĩrwo gĩthomo kĩa mĩaka 4, 20 ao makĩrĩhĩrwo nĩ Wings to Fly, acio angĩ makĩrĩhĩrwo rungu rwa mathagu ma bursary ya icigo cia ũmbunge na thirikari ya county. Acknowledging that